Harĩ bũrũri ũrakũra ta Kenya, ũmwe wa maũndũ marĩa mateithagia andũ ethĩ kuona mawĩra na ũtonga wa bũrũri gũkũra nĩ thukuru cia kothi cia moko. Rũgendo rwa gwaka na gũkũria thukuru ici cia kothi cia moko bũrũri-inĩ rwanjĩrĩirie thutha wa Kenya kuona wĩyathi, no mayũ macio makinyire handũ makĩhana ta mathira. Arutwo manjĩrĩirie gũtiganĩria thukuru cia kothi cia moko na kũhĩmbĩria gĩthomo kĩa university, ũndũ ũrĩa ũcangĩire hanene harĩ wagi wa mawĩra. But TVET really is the future. To teach our young men and women the skills, how to use their hands, how to use the talents that God has given them. Yeah? And you know, that was the dream of our founders. We lost it somewhere when we all came and started believing that the future was everybody having a degree. Mabũrũri mangĩ manene makoretwo makĩnyitanĩra na Kenya harĩ gũkũria thukuru ta ici cia kothi cia moko. Ngwatanĩro ya mũthia ĩrĩ ya bũrũri wa Germany na thukuru wa kothi cia moko wa KIST ũrĩa ũrĩ Kiambu. The bulk of the jobs that are available for our people is through the use of the talents that we have, and that is why we have laid huge emphasis on TVET training to be able to give our people the skills to meet the job requirement of the 21st century. Kwanjĩrĩria kũruta wĩra gwa thirikari cia matũũra mwaka wa 2013 warĩ mwĩhoko wa kũrirũkia thukuru ici matũũra-inĩ nĩguo arutwo marĩkie mateithĩke na mawĩra, kĩroto kĩrĩa gĩtarĩ kĩahinga, thima makinya manini no marakinyũkio. Gũtirĩ TVET ĩtahetwo milioni ya kuga atĩ mwana arĩkia form 4 kana wĩna D ndagĩrĩire gũikara mũciĩ ona hanini, na rĩu kĩu nĩkĩo kĩhunjio kĩrĩa twĩ nakĩo atĩ agĩrĩire gũkorwo technical school ĩyo erutega course. Arĩa mahĩtũkĩire thukuru ici cia kothi cia moko nĩ mahunjagia wega wacio, thima no kũrĩ na ihĩngĩca cia thukuru imwe ta ici kwaga macini cia gũthomithia arutwo. Nĩ tũteithĩtie na maũndũ maingĩ tondũ mũrutwo ndũngĩmuona sometimes no kore mũrutwo thukuru tondũ rĩrĩa atarĩ thukuru andũ nĩ mathiaga kũ use na drugs. Ndingĩenda ku encourage ciana iria na kũrĩa mĩciĩ, even if it is making a tour to any technical training institute ĩrĩa kwĩ nawe, ũtembere no wone ũrĩa ũngĩhota gũteithĩka, tondũ haha niho hena future ya Kenya harĩa tũthiĩte rũciũ. Ũkũria wa kothi cia moko bũrũri-inĩ nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa marĩ kĩoneki-inĩ kĩa mwaka wa 2030, na itanya nĩ gũkũria iganda na kũhe mũingĩ mĩeke ya kuonjorithia taranda ciao kũhĩtũkĩra thukuru ici, na oho gũthondeka mawĩra o ũrĩa andũ marathiĩ na mbere na kũingĩha bũrũri-inĩ.